ura ria Gosheni ritikamomorwo tondu mbari ya Israeli moima bururi wa ukombo tukuria moimire hari maundu meri matekire matiamomorire itura na matiatharirie rangi uria wahakitwo mirango-ini tondu Ngai ni ahaririirie kuri hindi Jesu agacoka kuo na ni akenda ha kurara. I'm very delighted to be here. Na nderetwo ndi mundu wendete Ngai ona ritwa ni muraigwa ni Muriithi na ndire muthinji muno ta Muriithi tondu he rwimbo ruingaga utuku ngeina rukoiga ati muthinji uguthinja mburi ona andu no athinje ngatonya mwena wa kurithia ndikae guthinja ruru na nigetha andu aria Ngai anjihokeire ngamakinyia itura. Reke njuge, are you happy that I am here today? Ningwenda kuona, are you excited that I'm with you today? Kura ndatungataga kiambiriria ndi munini ndiariaga tondu nderitwo murango ni muceke na ni ndenda gukanaiganira ngitonya no ngicemania na mundu mugi wanjirire ati mwiri ugacoka tiri-ini ngie na kirigiriro na ngimenya thina ti uthingu toinaga na Reverend Ben ona ngikorwo ni athini kana ciana cio thamaki magikarega githima ona nie ni ngamarega ngiambia kuria na ndarikia kuria ngimenya ng'aragu ti gongona tondu korwo ng'aragu ni igongona revival ingiuma gaturukana ngiambia kuria muno na haria itakomaga ndiiguite nigetha nyone Ngai ngiambia gukoma muno tondu korwo kurara wiiguite ni igongona revival ingiuma kirabu na kwa maraya. But when God came into me and he gave me a dispensation to lead his people to the kingdom, ngeigua ndigeturanira na ndundu ya aria macambagia wira uyu. Ndirari uguo ndi mbere yanyu na ndi mbere ya Ngai tondu ni kuri na kiheo kiheanagwo na kiheagwo aria mambite miri yao muti iguru hamwe na thuti ciayo. Ngeigua ni ngwenda Ngai na hinde Ngai erire mbari ya Israeli get out of Babylon my people. Umai bururi wa ukombo akimwera ni ngamuhe gandu a ruruka rwanyu na andu a kanua kanyu na andu a ngoro yanyu ndumataga utwira cira na nikio ndiraigua Kei ndimwire ndi muthuri na ndietigiraga no ni ndi gitio na maundu mangi twagaga kwaria ti tondu wa gwitigira ni gitio. But let me assure you, these are no longer the days of shallowness. Tutungataga Ngai ni undu wa kwenda Ngai na kuonio wendo ta uyu na kungikinya hindi mundu gwitwa Reverend Ben gwakwa kwage mirio na gwaku kugia na mirio
mbũri ciakwa ciũke cirie gwaku, thĩna ti mĩrĩo yaku. Mĩrĩo yaku ndĩrĩ na thĩna. Aca. Mĩrĩo yaku ndĩrĩ na thĩna. Nĩndamicaga kanitha ũrĩragwo. Nĩndamicaga mũno kanitha ũrĩragwo. Tondũ twanarĩra tũkoinwo thimo. Na tũkonekana tarĩ Pentecostal fanaticism. No nginya Roho Mũtheru nĩarĩraga na nĩathaithaga Ngai. Tũmũthaithaga thaithĩka. Rĩrĩa ngona andũ agima taya na itonga ta ici. Demand the rest of you. More fun and all of you. Rĩrĩa ngona andũ magĩte ũngwana wa Nairobi magaturithia thuti ciao thĩ. Ngamisi matukũ marĩa twatungataga Ngai tarĩ Ngai. No nĩ ngũgatha Ngai wa matu-inĩ. Ũrĩa wambagĩrĩria wĩra mwega na agoka kuona nĩ warĩkĩrĩra. He said, I'm going to build my church on the rock. And the gates of Hades shall never be allowed to prevail against it. This is the call for the church to rise up. It is an uprising, good people. Na ndamwĩra ũũ, okorwo nĩ kũrĩ na Ngai, tunaenda na tunaenda mbali. Ngoda gũikara thĩ, nĩ ũkanjarie hĩndĩ ĩngĩ. But the decision that I make in my life, ikoragwo under the consultation of the Holy Spirit. Nĩ ndĩciragia mũno, mũno. Na nĩkĩo matua marĩa nduĩte. I want to officially say, without beating around the bush, because I'm a man and I'm ordained, that from this day forward, I, Reverend John Muriithi, in full realization of the call that is within me, and before men and before God, I want to take this momentous occasion to declare allegiance to Bazuruga mana yoro. Oka adadi. Ngutuk. Nigutungata Ngai ndi hamwe nawe. I will honor you. I will respect you. I will honor the first family. I will honor every other clergy. Na inyuothe mwĩtĩkĩre mũnenehe nyihe. Nĩngũnyiha tu ndĩmũtungate. Na ndamwĩra ũũ. Laini nĩyoka. Nĩngũtungata hamwe na inyuĩ. And I'm here to stay. Nginya rĩrĩa Jesũ agacoka atũhe muoyo. Salimia your neighbor. Mwambie my millionaire neighbor. From today, mwere level AJCM. Speed it AJCM.
Mwira muinainia wega mwira speed ya JCM iragutindika mwaka uyu ungi igukinyia haria wendaga thiini wa ritwa ria Jesu. Ucoke murugamie na magoro na moko maku. Murugamie uguo. Mwire kuma mothe. My neighbor millionaire. Ndakuhoera Ngai. Speed ira tora andu a JCM. Iragutwara nawe. Ukinye haria tuire wirireirie. Thiini wa ritwa ria Jesu. Oya moko maku na iguru tuthathaie Mwathani. Oya moko maku na iguru tuthathaie Mwathani. Era Mwathani speed ira JCM.